Aikari aitora rea gieda marago wa marea kinyaitia kwa wigi mushiko wa Purity Jerry. Niguwa kunyitania na family harigo shaka na gothikana geti yoka iretu gaka. Aria marea kinyaitia ni maramene riri na ajirane nejirere ya mwanoyo wa ukuru wa miakena na uragiruwa nayo. Na mwiri wake oge dhiko irimaine weiketi ogonia ine. Makiwa nomu waka kioto kia mwanoyo oge dhigato na kihumogi age kuge ake githudhurio na kinyi. Kuhigwatura iwa tuwe na kihana tulia doa hiririku. Makiria hedira tukoretwo twina uhoro wa musiba toyo wa mwana munini mwana utarari na mehia kana mwana utarari na uru na mundu ni mwana wa itura ni mwana turendete na makiria ni mwana urari mwathiki giki ni giko gitari kiega giki ni giko gia kieha na ni giko tungienda githingatwo no twende uhoro uyu thingatwo umenyeke kihumo niki tuone justice ya both kana gaka kara luzire moyo wako gakairetu ona kana gaka gakahina ko karoraganire tondu ti kawaida ti mwana wa miaka 14 ni ekuraga uri ungi wa miaka ewa miaka 8 handu-ini haki MCA wa wadi Zablon Macugu augite uhuthiri wa ndawa cia kurebia ni wongererekete na ikiro kiiguru makiria hari andu ethi na koguo ni hari bata wa rwongero uthuthuria kwambika miang'o ya kuhurana na ndawa na njohingananie mwena ucio kwaga uguo ngero na njuragano cia gikiro giki cia ukoro ni hindi irambiriria ndawa cia kurebia ni redio muno onakorwo tuitura ri nitwi ndawa cia kurebia ni redio na hindi iria ci redio ciana nyingi ta riu tari cukuru ni makoretwo magicihuthira muno na nokio mukona ikwite icio ni ironeka ikarigithia ciokate tondu ti undu wa kawaida uhoro wa mwana munini uguo kunyitha mwana uria ungi akoraga na thutha wa kurikia kumuraga akamuthika ni mathirikari ni irageria kugeria kunyita ndawa cia kurebia kana njohi kana ki no manyitaga andu aria maranyua tutinahonia ithe mwendia to arendia mwendi uria wikuri iguru ni arendia ndawa icio uria ara supply no ara supply koguo ri thirikari ni irageria no riri ona nyita munyui ri ndananyita mwendia ni ta gutema muti uteme ihonge na ndunatema miri oko ni onda thina ucio thire Daniel Degoria ni umwe wa thuria nyumba kumi turaini riri augite mari na mufango wa kwambiria mutaratara mwega wa uteithiriria ciari na ciana gutuania meciria ria mataraiguana ni turageria kuona makiria ma ciana icitu uria aciari na ciana makoragwo maita maingi makiaraniria na hindi iria kuoneka mathina ta maya ri tukageragia hingo ciothe gucokanirira tutangicokana tukorwo tuikigo kimwe makiritura ni guthoka riguthoka makiria riu famiri na arata mwana u matigitwo makihoya kihoto kia mwana wao gikinyanirio na uria watabanirio giko giki atacokerio makinya ma kiwatho ngiribotera Inooro TV njetagwo Kate Muthoni